Ndereti ĩrĩa ĩrambĩtie gũthegea ya gũcenjia gatiba na kuongerera itĩna rĩa wathani wa president nginyagia mĩaka 75 rĩu nĩyonekete gũkinya mũthia thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwagĩra kĩene rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Fafi Salah Yakub. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mbunge a kĩama kĩa UDA thingira-inĩ wa Iregi, President Ruto oigĩte muoroto na matanya make nĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wa Akenya ta ũrĩa amerĩire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano. As president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests. Mĩario yake yũkĩte thikũ nini thutha wa mũmbunge wa Fafi Salah Yakub kwendekithia ũcenjia wa gatiba kweheria watho wa president wa gwathana mĩaka 10 na kwendekithia mũndũ athane nginyagia mĩaka 75. The same way we opposed BBI because it was meant to achieve selfish, parochial, personal interests. We will oppose any move to change the constitution. I will be at the front to say no to any change of the constitution, to change term limit, to change things that benefit individuals. Akĩonekana gũkĩrĩra mũmbunge ũyũ, Ruto orĩtie atongoria gwĩkuruhania na maũndũ ma kũgacĩrithia icigo ciao cia ũmbunge handũ ha gwĩkuruhania na ũcenjia wa mawatho ma kwĩguna o ene. Member of Parliament position is a very premium position. Don't squander it. As I told you before, make use of the floor of the House, make use of any other fora to make sure that you push the agenda of your political formation, you push the agenda for your constituents. President ongereire ndarĩ na mũbango wa kũhinga atongoria kanua no gwĩ bata makorwo na wĩigĩrĩrĩki, ũndũ ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua. Don't wait until it's too late. Or you can wake up one morning and it is 5 years and you have not even cleared your throat in parliament. Bado, bado hujasema anything. The governance model for the Ruto administration will be continuous engagement. Ndereti ya ũcenjia wa gatiba ĩkoretwo ĩgĩthegea thutha wa mũmbunge wa Kuria East Marwa Kitayama kwendekithia kuongererwo thirikari ithano cia matũũra iria nĩ Kuria, Teso, Mount Elgon, East Pokot na Mwingi. Most important aspect of a member of parliament is to speak on all the issues, legislation to ensure that there is oversight and to represent your people, the people who elected you. Mũmbunge ũngĩ wa Bomachoge Alpha Miruka onake nĩendekithĩtie kaunti ciongererwo kũgaya kaunti ya Gĩthii na Kũmbagucha. That is unnecessary. That is uncalled for. And it is an exercise in futility. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ ambunge atandatũ matongoretio nĩ Hassan Omar, Zipporah Kering, David Ole Sankok, Fred Muteti na Falhada Deko Iman nĩmamũirwo gũkanyita itemi ithurano-inĩ cia kũihũria iturwa cia mbunge ya Afrika ya irathĩro mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.